Wagi wa mbeca cia kuigana mathibitari kuhenania na kuongerera biru cia rwaru na wagi wa mitaratara mikinyaniru ya kuhitana na wuici ni mamwe ma mathina maria magumiire ruhonge rwa NHIF ruria rwihokeirwo kuguithia garama ya urigitani kuri Mukenya wa gikiro gia thi. Kuringana na murugamiriri munene wa ihinda wa NHIF Dagitari Samson Kahora uria ukugagwo mahuri ni kamiti ya mbunge igi UGIMA wa mwiri mari na arugamiriri agi NHIF honge imwe cia thirikari nene undu umwe na thirikari imwe cia county itikoretwo ikiruta mbeca cia aruti wira kuri NHIF na kumana na kuongerereka kwa marihi maria thibitari ikoretwo igitia NHIF mamwe mari ma maheni NHIF icungirirwo ni kwendia indo ciayo guthinga mahoro. If we are going into liquidation of short-term assets in that particular year that we are liquidating, we must see the relationship between the liquidation and your collections, because we want to see why was it necessary for us to liquidate 7 billion between 2021 and 2023. Is it that we had a shortfall? What was the cause? What occasioned the shortfall? Kahora na timu yake nimekorire haceke thutha wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia ndawa gũkũ bũrũri-inĩ Dagitari Kamamia Mũricho kuhithũria ũrĩa thibitari imwe ikoretwo ikiongerera mathogora ma ndawa na ithimi itiganĩte na gĩcunjĩ gĩtangĩtĩkĩrĩka no NHIF ĩgathiĩ na mbere na kũrĩha mbeca ici ũndũ ũrĩa ũtumũrire nganja kana hihi arũgamĩrĩri a NHIF nĩ manyitanagĩra na mathibitari maya. Simple molecules which I'm going to mention, such as some of the 4 molecules, we are going to say that we sell those products at the wholesale price at about 200 shillings. But the service provider, what they buy, the hospital buys from us at 200 shillings per vial. To the NHIF, they are going to be claiming 16,000 to 20,000 shillings. Who is the head of claims? And when these fraudulent claims were passed and approved, what was he doing? Kahora uma na ihinda irito gutariria mitaratara ya ruhonge rugu kurukionekana gukorwo rukienderera aruti wira thirikari na guthutukania a Kenya a gikiro gia thi. Were elevated, and therefore did you neglect your duty in terms of ensuring that we had an accountable, verifiable system for verifying claims once they are lodged by providers? Reu muikarĩri gĩtĩ wa kamiti no Robert Pukose nĩeranĩire kwenjera kĩhumo kĩa mathĩna ma NHIF na gũtacũkĩria makinya make watho arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩguo kũgacĩrithia ũhoti wa NHIF gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na makĩria a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ.